Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Don't my bed, don't my bed. Inoro FM Jomo Wanyira Uihuria. Don't my bed, don't my bed, don't my bed. Thank you so much. Asante sana. Yoteleza vilivyo. Ora yuaza uliokuwa wega wina thayo mwigi wa Kristo we mugitere we mumenyerere orokuga tu. Thank you so much. This year ditwe kada nyanya iketuke dakika ni 15 Ile makwela wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi tunatagaje hivyo ni tuoka ngana tuihurie nie nawe muthikiriria wa miai uko aje rada yako ni safi ama namna gani? Tunisha speaker Haya, upande huu mwingine wa Manius tuko na Auntie Fide. Upande wa Kirito Production tuko na Mdenge ambaye anajulikana kama Morin ama tumuite Mo. Upande wa digital tunaye Koadha wana mdogo wetu Father Bugze Odomwe na godi God on the voice anayebudhikiria kinyitirire mwanolo wa studio C rada. Leo ni mambo na youth man. Good one. Kile mwenye leo Thursday is a throwback Thursday. Tunasema gani inateleza vile vile. Inateleza vilivyo. Mimi nashukuru ni aje kama mgeni wa Miaya ataniangusha leo. Lakini haina noma ya msikilizaji wa Miaya, uko rada, uko gangari, uko chonjo. Sisi tunateleza vilivyo ama vupu. Good one. Tutanyite mudu ogwetu Bwana Gige. Dionysus. Umemwona pale kwa mtandao akitrend vilivyo. Ana preach na ile language ya Gen Z. Anapiga shengi nyingine mwenda. Basi sisi tuko fiti, tuko chonjo, nataka kuchukua manango hapa. Tubonge 1 2 3, alafu kisha na maana show iteleze. Ukishachukua simu unasema inateleza. Rime yako igiroje da yateleza ama itelezi hiyo. Ndio korogeria na megabo megeni. Bitagezi nabo horero hanini tukuhetegetiwe muno mudogo wetu naitwa nani mwingine huyu jamaa wa Nyeri anaitwa nani huyu Wanjohi Kigogoini. Tulie kidogo nataka kuongea na watu waniwe nataka kusikia masauti maniu tupe chance wa jamaa wengine ningeza tukiguidhania ona sana madenge kujadi hapa mtitengezee siku baby kujadi mtengenezee siku. Tunisha speaker, we mash it up. Fire. Toa kana vimo yako igiro kajira yateleza ama haitelezi. Alienda kuongelea na mudo. Nataka kuongea na sauti. Sasa sauti gani, si ndio? Yaani adoga nini mwoke tuboga bonge. Deje mashabiki agateneo na nywe no to betu step down kidogo. Tabote hiyo migabo migeni kuna welcome. Niambie maana nateleza haitelezi. Oza. We. Sasa na huyu nimekataa kuteleza. Oza inateleza hapa Nyanudo. Yateleza vilivyo. Leo ningie kutoka kwa Janmati hapa yateleza kaka. Iteleze baba yangu. Ende kazi nalo. Welcome. Tunisha speaker, we mash it up. Kitu kama hiyo sasa. We light it up. Don't my bed, don't my bed. Ati kwa meza iguru. Toka juu ya meza wewe. Oza. Imeteleza sana hapa ndio kwa Kairo. Iteleze hiyo kwa Kairo hiyo mdengi wa Miaya. Sakaraja. Sakaraja wa Kairo. Ndakena. Welcome iteleze. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Mudre kashudu ameweza kuwaja na Facebook live. Kirai mudre ikarani leo nimesimama moto iko juu. Baada ya mboka wasase watiaji tuna watu na salamu wanga moja na nito. Oza. Hey.
Pole dada. Yani ande mtaani wakiuliza wambie tuko CBD ndani. Unasema nateleza. Na vile mademu wamekuja wamebeba. Oza. Diaje baba yangu. Moja ya mwisho. Ikibamba sana basi pull it up. Selecta cheza doba once from the top. Oza. Dora Sagema. Atea. Dora Sagema. Inateleza. Kabisa. Iteleze basi. Thank you. Basi amejeshi yote ya Facebook live amkeni tunashare tunakushare na watambua. Kwa mutabura dakika oronyinyi saa hii tukimbie nayo au sio? Nikutabulite muno na leo the ona mara gitimo kule kwa 22989. Ananiambia yateleza njomo. Niandikie message niambie inateleza ama haitelezi. Kama haitelezi basi tunajua tuko nje. Thank you. Atejo mamode kalele. Thursday. Wala rocho ni Morin. Hola. Producer Corona. Siaka ni kutoka siaka. Siaka kutoka siaka, kila mtu siaka. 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 Ukicho siaka. Ukiona madingo kwa machoche siaka. Fala lipiga kibare akatoka siaka. Ukakiona kanjo siaka. Alikula pesa CDF akenda siaka. Tunangoja election tumtoe siaka. Siaka ni kumtoa siaka. Siaka. Wanga mtu kambo bari afuka waka Musabata chitaya gara fuka mpaka Elections is a joke katemba mchaka Renato chemani mukupa kalumuri waka Chofora wasironda vyanta mambera yuwaka Fugora makancha, fugora my stomach System ya mataka nenge pare ya chitaka Precious getting wasa, kila mtu siaka Siaka kutoka siaka, kila mtu siaka. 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 Basa, thank you. Leo ni ile siku Antifide yako juu ya meza. Antifide lesema jamaa siaka leto kuhotana na ruo ni rwalikalia Morin amefanya siaka. Good. Jenny Rongo, thank you. Ajira Jomo inateleza kutoka upande wa Kinari ndani tena sana. Inateleza vilivyo. Joseph Wairia. Ajira inateleza kutoka Mwedhaga. Gatodo. Ajira Jomo inateleza huku lakini ni kama haitelezi vilivyo itateleza. Basi show inateleza vilivyo. Thank you so much. Ariadha Makere. Joseph Wairia rolege kwa radhukia. Nancy. Test mwaya. Ajira Jomo Kasarani Mweki yateleza hivyo. Mbona mjomo uko na psyche hivyo leo? Nimejibamba tu na feel tu poa. Na feel tu poa ni Thursday. Wiki iko karibu kuisha. Kimodho FT Ajira Jomo inateleza. Good afternoon, uko fiti? Niko fiti tena sana. Nambari kwa simu akumodho no gudinabere gwetiria gago igirira cio themu mimi. Ukiniitisha mimi na kujenga ati hapa Ngara ati hamwe muno Kimodho FT Ngara mwena ule kutaja ni Ngara hathodu no gerere hadu thia kuria kebini kidogo gija mata kebini kwaja mwena wa thia karotsea natelezaga hivyo inatelezaga kaugali pale na tu greens nateleza kabisa. Gitao Makimata
wanawagita kata garage la jamaa huku inateleza vilivyo, inaoro iko ndani tena sana. Bas haya ndio kuguta kwa tutu 989 inaonekana kwa mijeshi kirego kiraje la kama inateleza ama itelezi kogethana na Joy wa Macharia. By the way, let me miss you mdem Joy, I miss you babe, I miss you. Rudi tu home baby Joy, dili idhaga hiki na ukatu baby, nimekumiss Macharia Mwendo wa Wairu na Morogi Meliro nendo wa moe Makorago mare na tondo Toinge toko moni Mangegetua nego goetha Nonginya makuone Kava mageri njera ciothe Vatanio thineke Morota wao makonine Na magoturithi We utuire wenjagira riange Wakunore kinya Haria wakiandera kimera No kagethera Maritwa mainge wanathokia njata wanoraga Yakundege shainaga matuine gwakeno kareha Menya ndogotora theta ihiga wakunore kinya Tombetwa na moya noro mwe mashiria ngorani Neno kia tutange keiganana inyane ngorani Tondo toire witago ne mene na ndonge maota Ando nao magekuhereto akiora kerendiro Tora wanjagira ndo maoru wakunore kinya Weo toire wanjagira liange wakunore kinya Haria wakiandera kemera noho kagethera Maritwa mainge wanathokia njata wanoraga Yakundege shainaga matuine gwakeno kareha Menya ndogotora theta ihiga wakunore kinya Magai No wakinya Mucio wakwanja ketena hinya Ngai anyitereire Ngerutanĩria mũno mũno ndũkae gũthira Wenda Wairu na kĩondo kĩoru kĩhana torogi Ũgacũngĩrĩria mbara mũciĩ wakwa ũgathira Ngai ndakareko hinge maitho no ũkarĩhĩra We ũtuire wenjagĩra rĩangĩ wakunore kinya Harĩa wakĩandĩra kĩmera no ũkagethera Maritwa mainge wanathokia njata wanoraga Yakundege shainaga matuine gwakeno kareha Menya ndogotora theta ihiga wakunore kinya We watuĩkire mũngi ciene gũtirĩ ũrigago Nĩtokoragwo meretie mũko hakanaga kaseti Kaĩ wagĩtuĩkire kaheni ũtũre ũriũngaga Na gũtirĩ kawego na kamwe ũngĩaria kamondo Chungano kana kwĩra njĩra-inĩ ũkĩhũnga ciene We ũtuire wenjagĩra rĩangĩ wakunore kinya Harĩa wakĩandĩra kĩmera no kagethera Maritwa mainge wanathokia njata wanoraga Yakundege shainaga matuine gwakeno kareha Menya ndogotora theta ihiga wakunore kinya Shwa Shwa Maina wa Afro Country Studios Thank you daddy Ado maraiba ati nideta Joy baby Wakachua nitoka hapa we Joy ni baby wangu tukatigitha niyo nake Ni inyue mwina makoro Anadani waro ajira teta Joy baby Yes she's mine Agetikirire Anteletele kuwa moruwaga tukaruwa nao wow Inatelezaga vilivyo Inatelezaga Na yotekie ni wangu Joy ni wangu Ndagwa guothe othe igwe Joy ni wangu Wane wakwa Tiri mundu ungithokia mucio yo
Mwitikeni wakwa na kuthaka rege. From tops baby wangu, baby nakumiza akinitafuta. Akisha sema baby. Joy wa Masharia. Wendo wa Wairu na Morogi ndariro nendo amwe. Makoragwo mare na tondo tuingi tukomoni. Angegetua nego gwetha no nginya makuone. Kava mageria njĩra ciothe vatanio thinĩke. Muoroto wao makunine na magũturithi. We ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunore kinya. Harĩa wakĩandĩra kĩmera no kagethera. Marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga. Yaku nĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha. Menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga waku no rĩkinya. Tombĩtwo na mũhianoro ũmwe maciria ngũrani. Enokĩo tũtangĩkĩiganana hinya nĩ ngũrani. Tondũ tũire wĩitagwo nĩ mene na ndũngĩmahota. Andũ nao magĩkũhe rĩtwa kĩũra kĩrĩ ndirũ. Tũrawenjagĩra andũ maũru waku no rĩkinya. We ũtũire wenjagĩra rĩangĩ waku no rĩkinya. Harĩa wakĩandĩra kĩmera no kagethera. Marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga. Yaku nĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha. Menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga waku no rĩkinya. Magai no gakinya. Mũciĩ wakwa njakĩte na hinya Ngai anyitĩrĩire. Ngerutanĩria mũno mũno ndũkae gũthira. Wenda Wairu na kĩondo kĩoru kĩhana torogi. Ũgacũngĩrĩria mbara mũciĩ wakwa ũgathira. Ngai ndakareka hinge maitho no ũkarĩhĩra. We ũtũire wenjagĩra rĩangĩ waku no rĩkinya. Harĩa wakĩandĩra kĩmera no kagethera. Marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga. Yaku nĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha. Menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga waku no rĩkinya. We watuĩkire mũngi ciene gũtirĩ ũrigagwo. Nĩtũkoragwo meretie mũkwa kana gakaseti. Kaĩ wagĩtuĩkire kaheni ũtũre ũriungaga. Haya basi niko tiedi kikaragua tiedi kwa na henwa. Mimi sitaachwa na henwa, lazima nitafute bebu wangu. Mimi natafuta bebu wangu, natafuta bebu wangu. Tafuta bebu wangu. Hello. Hey. Hello. Hello. Hi. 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 Joy. Yeah. Wangari. Sorry, who is Wangari? Hi, Joy wa Macharia. Who am I speaking to? Aliyeko. Jitagwo Jomo Anyathira. Sorry? Jitagwo Jomo Anyathira gũkũ nĩ kwa Inoro. Jama? With Jama? Babe, acha hizo. Babe. Sorry, I cannot hear you well. What are you saying? Babe, Joy. What? Okay. Baby, Joy wa Macharia. Yeah, it's me. I'm asking, what are you saying? I'm saying me is Jomo Anyathira. What? Jama? Tika madharau. Jitagwo Jomo Anyathira. Baby, I cannot understand that language. What are you saying? Okay, I'm called. Okay. I'm called Jomo of Nyathira. Jomo, the old guy. Tell me. Acha hizo. Umekuwa aje baby girl? What? Kindly use a language that I can understand. I cannot understand your language. What are you saying?
How have you been since you left me here stranded? I'm good. I'm doing well. I found a new husband. I'm doing fine. You can also hear that I'm doing fine, yeah? Can we talk in a language that you are on mitambo? You are on air. Sorry? Mitambo ine. Mitambo? You are on air. We are live on air at Inoro. Ukuria atiri. Waria githogo. Ndiari kana gikuyu. Tiga kudesa, acha kunitesa tu oye. Umekuwa aje? Ukoletwa atia? Amenya rafu. Atiri mundu ahera ndahura gwo muno. Why are you calling me like? You're disturbing my peace. Muda menyaga ati mudu uriaga na moko ni nguga ati ari. Mudu menyaga ati mudu wake angithie no aherithike. Abaiga guo koega ni ndira kuona raivu. Iko bete tiga guo koega. Anyona. Igagoko. Ayagoko iguru. Tia kudesa joy. Mudu ahera ndatinda akihurwo muno. I'm sorry ukonda kuhitirie. I'm very busy. I'm very busy right now. We cannot talk because my husband is around. I cannot help you right now, okay? Aliana Jeff. Jeff kulia. Kuna mawatho mera guko. Jeff Aliana Joy. Dina namba yake ngurira. Yosio mundu wa macharia. Yes. God. Muda kamuka murana kani midade keta kau. Rugule uroka ri Joy. Unakuja lini? Ona ngeithi. David Seboni. Oka ngeithi. Niko kama ndike interview ndina igogona. Ndiraigua ndina igogona kuria burudani. Ndukijikira poster ini. Ni kunyarara. Anadori atire. Matiko ali na producer. Producer aso alikuwa kaida kanu. Gordon. Utire ili turae produce. Kila Mutira dajuke. Producer ndina igogona. Producer ni kwatha, aliana kwatha ni muini mweru. Ndukire kwatha poster ini. Oyo rainya westi. Yode haha kwatha aliana Joy. Hello, hi mom. Hi mom. Ndina mwana ngoigana. Asa ni ndi mwana waku na niguo ngikurire ma. Ona ndi hakuhi gukurehera riu tucucu gacucu gakugeithie. Atire nikire guo mwana kidogo. Tiri kuhingisa ngero. Nikuhingisa gal child. Nona ore maraugire. Morinda ikenete muno. Arakena muno guku. We no akuhe rutha kwa mitambo-ini. Tia kwaria na andu aya angi. Atire ndina mugeni na ndi very busy onani aikonu ajitira. So atire abitike omudini basi. Yes. Wakiri uria. Ni tuna wakiri uria waragia Sheng. Yo. Yeah, suruwe. Ako hapa. Kuna mtu. Kuna mtu si bibi yake ni mjeshi. Taki kuongea naye. Utaki. Gordon. No hariria kanya mutungiro ma ni weekend ino. Niri sasa ni August tireu. Gordon momero waku na wenyitireirie. Atike. Awe nyitireirie momero. Ndakwa no bara rimwe na rimwe. Ndio kuo. Tukarekererie gukugira udi kuhioi. Kana chafu. Nitugwetereire ugicokererie. We. Ni ucokereria ndi. Ndina mucene ng'ang'ane arekire uhiki ungi. Ng'ang'ane uhikire. Ng'ang'ane. Ng'ang'ane goikio gigana gutunegereria murati na tadiru. Kahete oda. Waina muratongi wake watongire. Ng'agatigirwo ku. We murata wa ng'ang'a.
wetagwo Thuo turarima nake huko ground twina mbia tamikora kuduracoka ndona gicoka wira tariria Jeff aigue mitambo-ini tondu eo nia. Okay, Jeff ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni. Jeff ni ndakugeithia atia ndikwenda Benjamin ni Benjamin yake mwikujo ni anenehirio we ndirapacana muingi muno tukwaria baby wenda kuhara uthokaria na mwikujo Come baby. I miss you. Did I miss you too? I don't. Talk up. Maybe they are exam. Exam. Yeah, so I will be back. I went to Harvard. I tried. Talk up, baby. Talk walia. It's the kids, baby. Sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona basata wakinifungia, theruthi zira nazopata mia filmia, mjusi ukuta wa parasta na uparamia. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, mlevi niumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Sekondari kwenda gachuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matari mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, mlevi niumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa naishi wapawa. Alright, naishi wapawa. Joki Wakarishi, thank you so much. Jomo umeamua pawa ishe. Mudu wetu Recho Jenga, asante sana nimefika. Jeff Akagi, much love Jomo. Tunakupata vizuri sana kwa ile present. Ni bito wa mwanya wa mudheni ya Kenya. Na tida kigaletu wali yake Dionysus. Wajidani Dani. Kede mwite gige. Tando akiri kurikinya. Wikinya dhini ya studio shitu Shainoro FM. Brother. Yes sir. Karibu sana. Asante sana. Thank you. Uko freshi? Niko freshi, barida. Uko kadi? Yeah, niko kadi. Pia mimi niko kadi mbaya. Nashukuru sana baba. Asante man. Thank you. Tuwe tereire muno makiria. Thank you. Na ona muthikirie no agwetereire. Asante. Na ni warikie gukinya. Karibu. Tumedonjo. Tuko inadi bana. Oyo etagwo Gordon. Okay. Ni producer witu. Na ucio etagwo Kwathaman. Hiyo ni noma sana. Safi. Kile gatuma gwethe abugithie muthikiriria witu wa Inoro wa mukire ngeithi na tugagutia ni undu wa guthikiriria ceceni ino na nima mugi ni mutare tugugatha Ngai ni undu wa horo uyu tukoma area na Jomo. Yes.
tumemwok bana, lazima adai venye anadai na sisi tutabanja. Good one. Asante man. Aya fiti kile kinatumire gwethe niguonete thini wa nenda cio kinyaniria. Yes sir. Ugi preach kana ukihujia na sheng na kini kigatumire gina interest muno na guthikiria content yaku. Na muthenya wa muthi ndauga reke okay tumenye atiriri mundu uyu gige no. Mundu no mundu igwirirwo tha ni Ngai. Yes. Gwitu no wagige. Na ngeithia andu wagige muno. Yes. Makiria andu aruko kuni kwa mucie na nikuo tugiciarirwo na tukarererwo na mwathani agatuhe mweke wa kumagara tukona wega wa Ngai. Alafu sasa tuna rudi sasa kufanya kazi ya Mungu. Yes. Bana. Nimekuona ukipreach na sheng. Wewe ni church gani? Mimi wa church ile noma, ile Morfire. Inaitwa ACK. Aha. Kule ambapo tunaongozwa na word ya God. Pande nyingine tunaongozwa na traditions za church. Alafu pande nyingine kwetu pasi ya kibonga imanishi usitumie akili. Kwetu nakupea ruhusa. Ndukahuthere akili cia muhunjia. Ni uthikiririe ria Ngai arakwira nawe. Yes. No teye mundu ucio wa Ngai. No ni twitikiritio kuthira hakiri gwitu. Unyitirire gitura kiriku kuria kanitha wa ICK? Ndungataga wabicini ya Muthikavu. Muthikavu akwetagwo Bishop Charles Muturi, niwe bishop wa ICK Diocese of Mount Kenya South, na agacoka ngaheo utungata wa chaplaincy. The chaplain wa thukuru etagwo Muthurwa Girls Senior School ikuria Banana. Niki giki hihi gya kuguciririe uhuthire language hiyo uhuthagira kana sheng nini hasa ilifanya uende na hiyo direction? Mimi nafikiria vitu fulani hata uwezi sema ati zinafikaje. Juu God akiamua kuna venye huku package, na kuna difference ya mse ameitwa na God na mse amejituma juu amekosa wera. So ukitwa na Mungu kuna instructions zenye anakujenga, na ni hau niho ndaiguire Ngai akinjira riu we ndagwitawariria andu amarika manyu ona aria kurakuru ona aria nini, but use a language that they will understand nigetha ndumiriri ne makinyire wega. Totini wa mbere kuhujia na tini wa mwisho. So God gave me just a diverse way of thinking and of approaching kehujio. Wow. Yes sir. Na sasa watu kuchukuliaje sasa akina Mukuru huko wale watu wame mabatiti tu miaka ngai chinendo leo turareo maana kejua ni ahejua haria keuke mwana ni maki but wamechukulia positive though sana na wanatupenda sana. We are humbled for that. By the way wazae yes wako open sana ku support ma youth men na madem tuweze kujibuild na kufanya kitu God ametutafanye. Wanatupea support ingine mwecheche. Kwanza bishop wetu bana jo na bishop wa Nyahururu anaitwa Bishop Major Samson Gashadi. Yes. These gentlemen wanatujenga. Na kuna mdosi pia anaitwa Venerable Dr. Richard Kamau. Yes. Hao ndo wanafanya sisi tunacheza kaa sisi. So they have accepted us na wanatujenga ili tufike mahali Mungu anataka. Yes. Yes. Now apart from preaching miona when you preach see kama the traditional way of preaching ama ya kupeana word. Yes. Ni kama unafanya counseling kiplani. Vile inafaa bana. Vile inafaa. Unajua? Yes. Unachikiwa sengi wanasema we left church and not God. Mse akona mindset ya ufala atafikiria hao watu ni madoanzi tu. Atafikiria hao madoanzi ni maturudi. Katari mama ndo matarashiki dhania. Mazuzu. Ni mazuzu. Na utawajudge vibad sana. Kumbe chenye iliwa push nje ya church ni mse tu kama mimi. Ni vile tu hawakuwa na revelation ya kujua church si ya mse ni ya God. So if you ask me on a very honest opinion, kuna bidi turudi kwa crossroads tuweze kurepackage venye tunachangamka. Na sasa mimi Mungu akanipatia endowments za kusoma. Na kuna revelation ya God pia. But I'm a doctor of philosophy and a doctor of Christian counseling.
So nikichanganyisha hizo vitu mbili na revelation, unabonga na umse venye unamretain kwa kingdom, ubongi naye venye ati unamsukuma nje. Tondu nani no muoyo hoyaga tinie Kristo atumite he andu muoyo handu-ini hake. Ko ndio mundu ndina kioto gya kuigata kwa Ngai. So those sermons should hit that person na njira ya gutuma igue manze enyewe nafaa kurudi kwa God juu bado ananidai, because that's the fact. Koguo nie niguo Ngai ahire that perspective, nikio riu ndime approachaga from that approach. Transformation, the power of transformation. Kore siona ni ate de mundu ate muhoreru ndwaciari tu ate ribuguo acha itondo rio jana adina imama tuine na wina mawigwi na kwaja de mwana wa vuana ni meni wa vuana ni udogesi ate ni kuma matuine. Yes. So I have been to hell and back. I appreciate uria Ngai ekaga kuruta mundu wake ka process-ini ka ruo na thina, agakuoya agagutura mundu imwe irio kanitha-ini igakuona ikenda gukunina, iria ingi igakuiguira tha, andu ariega nao magakuhoera Ngai, magakunyita guoko, and that process igatuma utuike mundu ugijitikiria njuge mundu wanagerera ruo Ngai akamuoya ndari kihoto gya kurunda mundu ungi at whatever point. Koguo nie ndire hindi ingigea hinya wa kurunda mundu, no ndimwiriire gukira. And again, kuna jamaa alikuwa fiti sana, alikuwa anaitwa Archbishop Benson Idahosa. Na niwe founder wa the Archbishop Benson Idahosa University. Mdosi alisema, if you do not understand failure, you have no capacity to address rising. Tokabegega Angĩkorwo ndũrĩ waringa thĩ, we ndũrĩ na hinya wa kwĩra andũ ũrĩa gũkĩragwo, ũtakĩũĩ gũkĩragwo atĩa. Nake mũndũ wĩtagwo Apostle Joshua Selman akiuga atĩrĩ, wĩtigĩre mũno gũtongorio nĩ mũndũ ũtarĩ wagwa, tondũ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ oĩ wa gũkĩra. Koguo kaba kĩmũndũ kĩringĩte thĩ gĩkona wega wa Ngai gĩkarahũka. So there is hope for all of us arĩa me thĩinĩ wa Ngai, na ona arĩa marenda Ngai kwĩna mweke. Wow. Niki giki hihi ithiu turemagwo gutiga tukaremwo tarithia mundu uremetwo gutua matua make ma gutransform muyuthi uratuthikiriria kana muciari uratuthikiriria tugwika atia tondu society itu ni tukire rotten. Kuna generation nyingine wajua haielewi, hawatambui akina hawa kwatha ni mbaya. Kwatha hawa akina nika hapa. Si ndio hiyo? Hii ni mambo beard. Tutaduaje bro? Kwanza uniruhusu ni build hii story kutoka ngori yenye ufanya wajipate mali wanajipata. Haina noma. Todo ugenda ko deal na the root cause of a problem, no ginyagia wabe usarie kiambiriria gya thina ucio. Ngori ya first yenye inapata wase my youth men ni ngori ya kurejectiwa. Rejection. Na hau niho mundu abagia kwimena, mundu ucio akabia kweyaga, mundu ucio agathie akiendaga up hari tondu turia tumweru ithuĩ tuonana na maitho. Unacheki mseana chapati na chapa mzinga bila chesa, unafikiria yeye ni hero. Hata ya bambiki chapa waba bana si ndio? Si ni mbaya kwake. Sasa yeye ndo anaweza duju msham reject. Sasa waba inamwambia ukamani ni kwehitha na ndiruwe na reality. Koguo ki rejection kiria gereire ri. Yes. Nigetinde ka mundu muno. Undu wake ri kindu gitagwo comparison. Na nitwathomithirio ni system imwe ngegu muno ya gucindana. Ati agodori na mbe imwe kana igiri, ona mwalimu ni agukuruma na kwire wi ng'ombe, we ni failure. We mathako alikinda ng'ombe akaleta ingine shule. Unacheki kila mtu amejengwa differently. Ona aciari kwe mathuraga ciana imwe tondu maraci compare. We mwana, I have 2 sisters. Yes. Na masista makwa ni mahoreru muno. Kwa jore ufuatite ni muhoreru muno. Ciona ndai maundu vote. Gwito aciari akwa tie inegene. Riu ningugikira tao nie. Ndiekira tao. So ungegeria go compare andu aya, you will lose them the more. Na mundu mwithe unge mu compare na ungi ni kuroraga. Nikio igwaga aciari makiuga kwanja athuri makora
Waga niego kondatigirwo ndewikae mama nĩ athire gwetia nano naye ndatigĩirwo gĩtheri burinji nĩ ũgũtigĩrwo mũthe tondũ comparison ĩrĩa wekaga nĩ kuonania ũyũ hana ũyũ na ũyũ hana ũyũ nĩwe mwega ũyũ nĩ mũhũrĩru mũciari nĩ mũgwa harĩ nĩ kũria katarĩkĩrĩ kwanĩria mwena ũrĩa ũrokĩra wega so comparison andũ matingĩhanana kaũndũ ga gatatũ rĩ nĩ tondũ nĩ twahenirio failure is failure tukĩrwo wagwa nĩ wagwa heane scenario ya mũndũ ũgĩte ihu atahikĩte mũndũ ũcio atuĩkaga societal reject na arorwo onoko na kĩonanĩrĩrio no na mũgĩkora mũkerwo mũtikanahane ta ng'ania mũtikagane ta njoki ũrĩa nĩ mwaganu ũrĩa ti wa Ngai no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma no akorwo mwana ũcio no agoka kũrehe ũteithio kũrĩ acio mena tũnua tũnene mũno twakuga iũndũ itiganĩte so the reality of the matter ĩkĩrĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩma nĩagerera ngũri ĩno ithuĩ tũramũhandwo atĩa ta kanitha especially to kanitha ti building kanitha ti mũtungatĩri kanitha ti bishop kanitha thondeketwo nĩ mũthikavu nĩ atungatĩri nĩ akristiano the house of bishops the house of clergy the house of laity na ũndũ ũrĩa ũngĩnjũria raithi mũno wa kwamba kwa ũteithia andũ aya na ithuothe gũteithĩka nĩ wa mbere kũmenya rĩathani rĩa Ngai ũhoro-inĩ wa ũtũũro waku nĩ rĩrĩkũ. Yes. Ũngĩthoma Petero wa mbere mũrango wa 2 mũhari wa 9 1 Peter chapter 2 verse 9 yuga atĩrĩ but you are a chosen race, a royal priesthood, called forth to proclaim the excellencies of he who called you out of darkness into his marvelous light. Koguo waba wataũkwo atĩ we nĩ gũthurwo thurĩtwo rĩ ai ona ũngĩkorwo nyuĩte kũrũ mĩaka 40 wĩ mũthure kunywa maĩ cuke wĩ mũthure wĩ na wĩ kuo wĩ sawa wĩ waho no gĩtiming gĩtarĩ kĩraingĩrana sure na nĩkĩo mũndũ ona ũrĩkũ ndagĩrĩirwo gũtuĩra ũrĩa ũngĩcira. So for you to understand your power of transformation first know who you are by the virtue of what does God say about you. Ngai aroiga nĩ gũthura thurĩte nĩgetha niĩ nyonanie wega wake. So I really don't care mũndũ ũngĩ ũrĩa ngiuga ũhoro ũngonie kana ũgũkonie tondũ he ũrĩa Ngai aroiga. Gakerĩ rĩ mwĩcirĩrie wa mũndũ hau nĩho ngũrie koragwo rĩu. Nĩ kũrĩ mũndũ na mũnene wakwa nĩ anjĩraga ũguo atĩ no ũrute mũndũ gĩcagi no kũruta ũgĩcagi thĩinĩ wa mũndũ ngumu sana ni ngori sana bana ayezi ni mbaya. We chekia wase wa Israelites hawa zito wanaona God akiwatoa pale Egypt wanacheki ngoria na juu yao ili wachomoke ile base, yani mpaka na uwa watu ndo wacheki nguvu ya God. Lakini madwanzi zinafika kwa waba zinaanza stories za jaba madwanzi bana turudishe kule tukakule marenge zetu bana watermelon bana jo unembi utadishi watermelon kwe nini. Wow. Hawa say wanaona God anaongoza mchana na usiku, lakini juu ni madwanzi kazi yao ni kulialia na kusumbua Moses and todo imodo isi yohoro re we wama itirata hukuo wega ka process kari Ngai arashigereria. Naona chikia ase eventually hawafiki Canaan, ni watoi wao wanafika Canaan. So what am I trying to say? Mindset mwĩcirĩrie nĩ ũndũ mwe Ngai gũkũruta werũ-inĩ nĩ ũndũ ũngĩ we kuma werũ-inĩ. Mindset nĩ ratũma andũ aingĩ maingĩre depression-inĩ, igatũma andũ aingĩ maingĩre ma addictions-inĩ, na ma addictions makĩrĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ ma addictions ma drugs, kwĩ ma addictions ma sex, kwĩ ma addictions ma thimũ, kwĩ ma addictions ma pornography and what have you. Wakora ke mũndũ kĩgima kĩna mĩaka 55 nĩ gĩa kanitha no kirohitia kĩneane thimũ ĩgũthe rwĩmbo harĩa nĩgetha yuthi marũgarũge ĩhingũke alright kidogo sasa makosa. Wow. Lakini umzaya akifika kwa hii ngori obviously ni mindset yake. Yes. Juu yaliona yeye ni failure, juu alifunzwa na system if you fail you have failed. Wow. Mindset ni omodo na kiko kia Ngai gĩkoiga whatever is pure, whatever is noble, whatever is praiseworthy, think of such things.
mwiciriria waku no ukurute werũ-inĩ kana ũgũtũrie kuo. Mwiciriria waku no gutue ngombo ya maundu matari na bata. Ni mawana muno. Ugakoraga wewe ngombo tu ya tu maundu tu push. Kana guthikagiriria uria andu maroiga iguru riaku Jomo. Not sure. Hata ki mundu ukumbite. Ubitwo ni Ngai. Eni. Thank you sir. Ngaro nyitirire o hanini tabe tuthie metha-ini itu ya mohoro na Anti-Fidelis. Unyitirire oro hau. Ni turacoka. Atuambita madwa? Ni madwanzi bana. Madwanzi. Jo. Wewe ni dwanzi. Asante. Mindset. Mwishiriria waku wa maundu niguo gutuma niguo kiambiriria gia transformation. Thank you. Basa, thank you. Sadi ciandite wega ni thaa kenda. Mathaa turamenyithio ni madwanzi. Anti-Fidelis ni jini hariria nigetha akorwo agitunegereria mohoro na njira nguhi. Thaici ni thaa kenda. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gũkũmithia ngero iria ciatabanirio nĩ andũ marekwo nĩ maobitha borithi hĩndĩ ya ithurano nini iria ciĩrĩga gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma James Muigai Mwathi na Zakaria Gakinya kĩharo-inĩ kĩa Arboretum, Gachagua augĩte mũingĩ wa Karaũ watũngirio ngero cia njũragano cia erĩ aya ũndũ ũmwe na angĩ kũgurario ona thengia ya gũkorwo mekire kampeini na makĩyumĩria gũthurana na njĩra ya thayũ. Sisi tulikuwa na uchaguzi wa amani na watu ya Nyandarua, watu ya Karaũ walikuwa na amani. Walichafua amani ni polisi ambaye walitumwa kikosi maalum na William Ruto na Murkomen ikisimamiwa na wabunge wetu. Wakaangaisha kila mtu na wakaua hawa wawili, wakajeruhi watu zaidi ya 20, wakanajisi akina mama na wakatuacha na uchungu mwingi sana kama watu ya hapa. Na Gachagua ugĩte mũingĩ wa gĩtarũ gĩa Kĩrĩma nĩ ũrĩkĩtie kuonania matũkũya mao kũrĩ thirikari, akĩmoria rĩu magĩe na ũhoreru na makonania marakara mao hĩndĩ ya gũikia kura. Watu warudi kwa mashamba, watu warudi kwa biashara yao na wanyamaze. Ukisikia unakasirika, unaiba nyimbo, unanyamaza. Onoko twe na ke hareketwo mweke kuga ne legio. Ni muratwikire wega muno tarurĩrĩma. Kuma ngoro yakwa thĩinĩ ya mũkĩrai ngatho ciakwa. Mũraheithirie Mũgĩkũyũ gĩtĩo Kenya ng'ima. Atĩ mũraregire mabilioni ma mbeca na iratũ na meri na mũgithi na ngasi. Mũrauga inyuĩ mũtiakagwo macũrũ. Mamũroga mũtingĩendia rũrĩrĩ. Andũ a Karaũ mũkĩrai ngatho ciakwa. Mũrĩ abata na mũrĩ agoro. Mũgĩkũyũ rĩu nĩ mũhe gĩtĩo Kenya ng'ima. Kĩama kĩa aruti a wĩra iharo-inĩ cia ndege bũrũri-inĩ kau rĩu nĩ kĩrutĩte notithi ya kũgoma makĩorota ngwatanĩro inya cia ũkui wa ndege bũrũri-inĩ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrora mabataro mao. Makĩaria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Moses Ndiema, maugĩte ũrũgamĩrĩri wa iharo cia ndege bũrũri-inĩ nĩ ũremetwo nĩ kũrika mĩario-inĩ nao nĩguo mamũrĩke ngirimiti ya ũruti wa wĩra. Ũmwe wa maũndũ marĩa maratetia nĩ rĩera rĩũru rĩa kũrutĩra wĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson rĩrĩa marauga rĩigĩte mĩtũrĩre ya aruti wĩra aingĩ hatĩka-inĩ makĩenda kĩagĩrithio. As a union, as employees and as Kenyans, we are now coming out and we are saying you have to restore sanity at Wilson Airport. In any case, if something was to happen, it will not just affect KAU members. The impact, the consequences will go far beyond the interests of KAU. Aruti wĩra aya oho nĩ marutĩte mahĩtia mũbango mwerũ wa kwandĩka aruti erũ 700 ma twendi wĩra kuma rũhonge-inĩ rwa NYS thĩinĩ wa iharo cia ndege. Maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũiga hatĩka-inĩ mawĩra ma amemba a kĩama kĩu kuona aingĩ maya kũrwo nĩ mawĩra mao rĩu marakĩenda makinya ma naihenya
utacukio na niguo kunyorotha ruhonge ruu. The problem we have with KQ, because they are part of the 4 organizations that will be proceeding on a strike, is that KQ all of a sudden have departed from the established disciplinary procedure that is in black and white, that is in the HR manual, that is in the CBA collective bargaining agreement. And managers, individual managers now are weaponizing the process. Na atongoria kaunti-ini ya Kajiado ni mamenereirie miario ya rumena iria gakurekererio ni obitha umwe wa tene thirikari-ini ya Kajiado ikierekerio ruriri rumwe. Maugite kaunti iyo ikoragwo na aikari kuma nduriri ciothe na ni mahitia kurekereria miario ya muhirigo ucio. Washika wakiaria ni aratariria. Natangazia watu wa Kajiado kwamba nimepatia lengu na huyo CC finance na chief officer wachukue hatua. Watoe kwenye ambao wako illegal hapo watolewe. Wakikataa kutoa na wakikataa kudeposit pesa, amukeni mukawafukuza maana wako illegal. Miario ino ya Tipa Penaini uria wari muruti wira thirikari-ini ya Kajiado niyo etuthurite urugari kuri muingi kaunti-ini ino, akimenereria aruti a wira aria mandikitwo ni kaunti ya Kajiado a ruriri rwa Kisii. Ni miario ikumithitio na njira nene ni atongoria a nduriri ingi na aria maikaraga kaunti-ini ya Kajiado, makiuga uyu ni undu ngicungiriria bara na ngayukano, makienda atacukirio makinya marumu ma kiwatho. Kajiado ni metropolitan county. Jamii yote wa Kenya wanaishi Kajiado, na mtu mmoja kuamuka kuanza kudhulumu watu wengine na kuambia watu wao waamuke wafukuze watu Kajiado, hiyo ni jambo hatuoni kama ni vizuri. Kwa hivyo tungeomba serikali ichukue hatua kali sana kwa huyu jamaa kwa sababu anaweza kutuletea madhara. Maugite kuona kaunti ya Kajiado ni moya kaunti iria ikoragwo na uingi wa andu kuma icigo ciothe cia bururi hari bata guthingatithia thayu na kuria ningi mbeu njithi mathingatitwo gwithema na miario ingicogera ngui. Tumeshaona vile hizi mambo za makabila zinaharibingi maneno ama zinaharibingi inchi. Such statements they might take advantage waanze kuumiza watu. Hii kaunti ya Kajiado tulikuja tuliona ni iko na amani mzuri. Hii statement tumesikia ya hii ndugu yetu huyo Nailot mwenzetu, tumeona ni hiyo statement very reckless. Sisi tuna condemn hiyo maneno na tunaambia mavijana wasidanganywe na incitement ndio wakuje tupigane na wao bure. Hatutaki vita, sisi kama jamii anaishi hapa tumekaa na amani. Gerifo tera Inoro FM kuma Kitengela kaunti ya Kajiado getwo Washuka wakiaria mage maige na njira gwithirana no wona cihanda thaa 10 hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Jomo wa Nyathira kuihuria ne kuihuria aria ndirehereire wira hwai ati umuthi ni ngumandikithia wira riugirai maratathi manyu ndire na wira nie ni njohi iraragia ndire na wira nie ni njohi iraragia ino nyamu ni andoria matuhu ndiratuhukire ndekera iti kwenda ni njohi. Njĩtagwo Bio wa Wambui mwanake wa Shushu mũmbui wa Mbare Thumbi na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Jomo wa Nyathira. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie. Nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka ikinya gwa ikinya. Rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũprocesserwo mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506.
Toyota ikoretwo gitwarana nawe rugendo-ine oro ruothe ugithie wira-ine, biacara-ine, mugunda ona ng'endo ciaku riria wina family. Riu ni ihinda ria kuhe Toyota yaku utungata uria wagiriire. Mweri uyu wa July cerera ruhonge rwa utungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki uthurimirwo ngari yaku muthemba wa Toyota oro yothe na ndurarihio ona ngikorwo ndwamigurite gwa Sifao Mobility. Makeria moguo ni uraheo discount ya gicunji kia 20% ni undu wa spare parts na service. Oho kwina kiheo o customer wa 10 oro muthenya ni arehotanira in-service atekurihira ya nginya ciringi 24,900 na 900. Urathimu 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Kigomano kia 11 kia wonjoria kia China Trade Week guku Nairobi ni kiguceirie wonjoria makiria ma 200 kuma honge cia uthondeki wa indo hinya uria uhuthikaga ruhonge rwa waki na ukinyaniria wa njira cia kiriu. Akire hindi igongona riu engineer Thomas Karogo kuma ministry ya hinya uria uhuthikaga ni orite kambuni cia kuma China kuigithia guku bũrũri-inĩ uhuthiri wa hinya uria tarathukia maria maturigiceirie guteithia ukuria iganda na guthondeka mieke ya mawira. This expo provides a platform through which project developers, utilities, manufacturers, technology providers, financiers, regulators and investors can examine the solutions required to address Kenya's energy needs. Munini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya MI Group niwe Zahur Ahmed augete kiwana kiu giguteithia kwacirithia thirito ya wonjoria gatagati ga China na Kenya ukinyira thoko ya China kuria indo kuma Kenya ciharairio igoti. It's about engagement, and obviously we have a platform that brings buyers, suppliers, manufacturers together. So when we bring and develop a project like this, we bring the suppliers, but then we have a platform which includes the business to business matchmaking where Ngorono ya wonjoria. Ikinya ria mathogora ma kahua kugacira ni kwarahurite mito ya arimi ya kahua gucoka migunda-ini na kio kinene. Arimi githii-ini kia Gitare Gatundu ya muhuro thiini wa kaunti ya Kiambu riu marandika nginyagia amwe yao aria mariroga migunda ya arimi uria ihiana kana ni mararumirira mitaratara ya urimi wa kahua niguo kuongerera kiro na kuwacirithia ikiro. Mwandiki witu Weru wa Mwangi niwe wina riboti ino. Kugacira kwa urimi wa kahua ni gucokereirie arimi mwihoko munene matura-ini ma muhoho na Gitare Gatundu ya muhuro kuria githigia Gitare kirikite nginyagia aria marithiuruka migunda-ini kuona uria urimi wa kahua urakinyanirio. Amaritwa njitagwo Jane Muthoni Gitau, witu ni muhuhu ndi murimi wa kahua githigia Gitare factory. Arimi ni macokete migunda-ini ni to kuthia migunda ngiroraga kahua, ngiroraga aria macehete, ngirora aria mena thara na migunda hakuhi yothe. Ndakora migunda yothe ni mitheru ni tuonete ugaruruku munene muno ni tondu kahua ni kagite bia fiu na niki arimi othe macokete mugunda ni tondu tutire twaheo bia ta iria turaheirwo mwaka uyu urathirire. Turahetwo na igana ria 21 na tutire twaheo bia ta icio ringi na boni ni turahetwo na ciringi 270. Arimi aria twaranirie nao riu makiuga ati matiraringa urimi wa kahua itheru amu ni monete no kagie na umithio makiuria aciari kuguciriria mbeu njithi urimi-ini wa kahua niguo kuhurana na wagi wa mawira. Hamaritwa njitagwo Gerard Kenyanjui na ndi murimi wa kahua githii-ini gitagwo gia Gitare Kimaratia Society. Andu othe gutikiru kingi marari matiga kahua na urimi wa kahua wina faida nene muno. Ona tanake anini kwa thuri no metikire piu muno ra mwana wake athi gutinda kambiri amutega na kumunengera itina 50 tu amunengere mwanake ucio kuruta wira na kioto iria mbere ri gutuma agacoka na hinya muno none ni aruta wira ucio nginya wiki ni wa munogia kwa no nginya gwetha mutumia wa kumuteithiriria uria kuikia. Ngiribotera metha ya ngorono ya wonjoria kuma Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na mashina matugukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Kwaeka Studio 56. Mondoro makoge ino nonginyoru tevera. Mondoro makwegumba nonginyoru tevera. Wagakoru tavera no twekire moisi. Ninge watweka moisi nyukunyua njirongi. Umeni wao. Ni wangai nalio wae. Ya umesikia liyo juu. Deki
na mosi andwa maikare wega umeni wao ni wangai na liwa umesikia leo dekira geroki umeni wao ni wangai na liwa umesikia leo doraga na konge na wikendi ya kinya tone cia gutemenga umeni wao ni wangai na liwa ya umesikia leo dekira giroki umeni wao ni wangai na liwa ya umesikia leo doraga na konge Ado matingi hana basa bicejo rona thaka kuria mwena wa nenda cio kinyaniria kuria thini wa Facebook page odu mwena kuria YouTube ya Inoro FM iratumone mundu wetwo kwatha na cirira gikirio kuria kwa TikTok ya Dr. Wakili litoro na kene irito muno Dionysius aikirio ni jaba ikiri haha kuria mwana wa TikTok anakena ukimwethe kuria mundu gwitwo Dr. Wakili Dionysius. Thank you Joki Wakarish, thank you muno tuhamwe muno jo mwanya thira, asante sana mwatha Bob wa Makoboki aja tuhamwe tena sana jonege shukikiri kule mwena wa Masto Nyeri tuhamwe tena sana Recho Jenga Rorege. Thank you Dionysius eno boda thaka haha ri yes sir ra mundu gwitwo Mike Mugera mundurume wa Ngai na liwa tondu mara mothe marito no ma mundurume ko etereirwo light left and center ni light tondu reke ngwire mundurume ni kiona cia roigagirwo ngemithano ti cia gikeno ni kwirwo karibu utukurane no turo I tell you na riu mundurume atakiri Ngai ni hakiumaga muno ni men haya tuma ha tutali horo wa power of transformation. Yes sir. Horo wa gukoro mundu ni agutua matua makwika kindu to gucenjia no ginya mundu atu mindset yes no tuma riu hau ri yes ni kuri kindu gitagwo the inertia of essentialism and determinism na nitwe convinceaga muno ati mitugo itu na mathina maitu na limitations citu ati itingihota gucenjia ithuĩ twĩa yes toria mundu yugaga mugakora mune arakaraga muno akaga nie uguo niguo hana nie thondeketwo uguo katari kwihenia no horore we wa mani ati maundu maegie mwiciririe yes inacie no kumieherera ni abataraga Ngai muingi muno wanakora mundu akirwo he mundu wa Ngai wanyua gathuri ngui ni uguthio na ihenya mundu akaga nywete miaka 20 na ndikuete ngukwa na ino igi nigere yes nyamu ni arathimirwo riu mundu ucio ungigeria kumiguithia no atige agakwira amihurite miaka 30 ndari undu kungikika that inertia of essentialism and determinism ni thina umwe munene muno na uhoro uria ukiri wa kumakania muno ni ati rira mundu treat ta a fixed object rather than a dynamic agent mundu ucio freedom yake ya guthie na mbere ni remaga
na ingiraga thiini wa kindu gitagwo anxiety of responsibility, na riu hau niho mundu atukanagirwo wega, mchanganyikiwa tunashindwa sasa wega na riu atukanirwo mwena uyu wathi kuri aciari no gukuringa, wathie kuri jeshi nikio mkono mtupu hau Lambwe gakweherera, woka sasi ukaigwa kihunjio nikio iga mwerirai uthamaki wa Ngai ukirie guka, ukaiga bas yangu ni karash. Na riu uhoro ria wiho ni ati ucio naguo cokaga ukarehe kaundu ga keri karia getagwo the weight of epistemic blindness. Toka wegega, the weight of epistemic blindness. Yusandi kusema what? You cannot change what you do not see. Ugikodrona wena thina ri ndugicenjia. By the way, kauna manchingi wa sekamba ula kwa wiki hata tukuhubiria na nini, hata anointing oil tukukunywisha, wacha kukupaka, hauwezi change, hauwezi transform, sababu wewe ushafika hapo unasema go ndio mimi, si ndio? Sina noma, mimi sina problem, si ndio? Si niko fiti, mimi napiga mzinga peke yangu na narauka job bado, na siombi mtu do. By that kuna ona mundu ragio he mundu jirega kuhujeria mundu wari muri uhadwe na twakorire agwite handu na nduthi twera mutungatiri wetagwo Solomon, na tukimuteithiriria kuite madathi, tukimoya tukikira kireti. Riu bwana akinjikiria nguri akinjira ati we amuikia ngari-ini na nie aikie indo ici ngari-ini buti yake nigetha tucikue, na nie njoe mundu me undi muhunjerie agokonoka na hidio ethi na mundu e mai biu akowaba ngithie ngikiambia kumuhe uhoro ngimareke ngwire ni uiguaga ati muthinjiri kana mundu ria witagwo shepherd atigire ng'ondu ciake 99 akinyira imwe ajuria kagurukaga riu ni ithabu ririko kamukegu nategereire nyingi utigana itanani oemwe utigana akiri mundu ucio no ngitinda ukimwika atia ndagicenjio uguo nginya one na thina. Riu nie ka ndahunjirie muri uria mwico hau we ndungithie kirabu uhunjirie bijesi mijesi no ndimihunjirie kirabu no riu kumihunjirie honokeri hai hau reke Ngai amaririe mahonoke ni kwenda urathi kumuonia reality, unabonga reality, unaambia sasa hii hiyo ndio umetumia hapa, si ungesave ungefanya shughuli fulani. Exactly. Health yako iko aje na hii waba unapiga, hii waba iko hivi na cheki. So but the whole point is epistemic blindness. Ulitocio ni ukorago wiho no na otikwenda kwao, they are shadows on the cave wall na zina feel kama hakuna kitu ingine. So that is a very big challenge. Uhoro ria nigeru ukiri muru muno makiria ni kindu gitagwo the friction of temporal friction, the weakness of will. Wina will power ya gucenjia niutuite matua niutuite itua ati niru no nyende gutiga gukombaga muno na ndakomba ngakomba ngeka undu uroneka. Ni kuri andu matura thimo-ini ona maga kunyua mundu atura thimo-ini turaga haria betika mundu ucio no akombe aigirire ciathie na andu acio mundu ucio no convince ta raithi take andu acio makome marketers graca ndina deal ino ndingigwa mundu ucio agatuika ngombo igatherera cia mbere cia keri, lakini umse already hana willpower ya kukubali isha mess. I need to change my ways. Uwezi transform ukiwa na hiyo ka friction. Na niulize hii kutransform ni process ama ni unarauka leo asubuhi unasema mimi kutoka leo sitafanya hivi na hivi, kama ni yote hii manze naikata, kama ni madem na kata ama unakuja kukata kata pole pole ama most ndio hau ne hoga hiyo kagira na ni hari maundu meri no ucenjie o rimwe
no nĩ kũrĩ gradual change, na nĩ harĩ nyamũ na gĩthũngũ ĩtagwo metamorphosis. Kanyamũ gaka gakoragwo ge kagunyu nĩ gathiaga through process nditũ mũno mũno nĩgetha gagatuĩka kĩhuruta na gatituĩkaga na mũthenya ũmwe. Yes. Rĩu rĩrĩa waigua maũndũ magĩtuĩka nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcenjia na rĩngĩ ndũrĩ na will power ya kũhota gũcenjia we mwene tondũ nĩ ũthiĩte to an extent ĩrabatara ũteithio, hau nĩho andũ aingĩ makuagĩra ngoro. Yes. Na nĩho rĩu kaũndũ gaka tũraigaga friction of temporal friction, the ecrasia, ũgaikara hau tondũ mũndũ ũyũ ndarataũkwo wega, no hakĩrĩ njĩra igĩrĩ toguo woria. Yes. Ngai no akũringĩre kĩama. Ndikano igwa rũmbo rĩnagwo atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ arĩ gwĩkĩra kĩũndũ rosemi irũngo o kĩmwe tu oine rũrĩa rũinagwo nĩ arĩa arathime, akaiga Elohimu angĩrogũkeithĩria mũthenya ũcio tondũ Ngai no eke ũguo. No Ngai no aheaga mũndũ processes cia gũthiĩ through tũmaruo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio witũ tũrĩa andĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 4 mũhari wa mbere, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Roho wa Ngai agĩtũma Jesũ werũ-inĩ akanyarirwo na agathĩnio. The most unfortunate thing nĩ atĩ Jesũ arĩkia gũtukũrana na werũ, kĩndũ kĩa mbere acemanirie nakĩo nĩ Shaitani. This is the metamorphosical process that I am talking about. Na arĩkia gũcemania na Shaitani, handũ narĩ agĩcemania na kĩama tondũ nĩ arwathi kũvote, onire ngori. Na hii ngori ilikuwa mbaya mse. Juu mse alikuwa maubao. Nona cheki Shetani ni kamasta. Shaitani ti kehe. Kehege atene vio. Niki umiriru. Kehege kurereire. Sugeuza hiyo madimanga. Si bana jo. Siani sagji. Fanya madibre bana jo. Udishi utadedi juu ya maunenge. Nona ketoni yamenyaga this is a process of making na werũ ũyũ nditũmĩtwo ngakue ndetekĩrire kũhotwo. Na ndo maana namwambia by that si lazima msee adishi ndo aishi, anaweza iishi juu ya word ya God. Pia na sukumwa ya pili. Na rĩrĩa rĩothe ũragerera the metamorphosis process ti kwagĩraga gũthiaga gũkĩrũraga. Na Mũgĩkũyũ nake tondũ ndarĩ njamba akiuga atĩrĩ, ng'aragu haga ikiumo. Na rĩrĩa wahota gũkirĩrĩria through that process, toguo tũroiga aiko thĩna waku kĩrenda gũtransform nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ spending mbeca ciaku. You start from somewhere, you make one step nĩgetha ũthiĩ makinya macio mangĩ ngiri ĩmwe. Njoke harĩ ũhoro ũrĩa wa Jesũ. Yes. Shaitani nĩ amenyaga kĩrĩa mũndũ akoragwo agĩkinyĩra na kĩrĩa ũkoragwo turĩirwo. To Shaitani uririkane atũraga kũrĩa rũgongo, na ndatũraga kuo soldier arĩ wa kerĩ in command. Na nĩkĩo ngo wĩ deputy handũ no agĩrwo gũthaitha Ngai mũno akũhe hinya wa kũhota gũkirĩrĩria gwathwo o gĩatha arĩa merungu rwaku, nĩgetha ndũkae gwĩciria nĩwe mũnene. Kĩmũndũ gĩkĩ gĩagĩciria nĩ kĩnene nĩkĩo gĩakĩharũrũkirio. Story ndĩrĩ hau. Story atĩ nĩyo wega. Koguo nĩkĩo arera Jesũ ono nona kũrĩa thĩ kũrĩa ũngĩnyinamĩrĩra ndakũhe ũthamaki ũyũ tondũ nĩ amenyaga kĩrĩa the metamorphosical process ĩrĩa ĩ haha. To cut the long story short, yes, Jesũ thutha wa maũndũ macio mothe, the same Matthew chapter 4 verse 16 ĩroiga, and the people living in darkness have seen a great light. Nĩkĩ? Tondũ ũyũ watũmĩtwo agerere process ĩno ya metamorphosis nĩ akirĩrĩirie. Ũru witũ tandũ si tunadai tuamke leo nikuwe na V8 leo. Acha nikwambie ukweli, saa hii ndo mini drive V8 saa hii. Mungu anaweza tenda miujiza zake hapo achezeka yeye. Usikie tu mzee ameguzwa amesema ujamaa ni bamba sana, acha tumsukumie hii V8. Lakini isipokuwa hiyo noje kile maundu mere ngorwo nayo. One jiko ni mama mukuru. Mama mukuru kwe maitu. Na no kiugo kĩa Ngai nĩkiugĩte wega ta wega. Tini mehia kuguria mundu mukuru gukira maitu wanyu. Kwatha nĩ igua hau hihi. Kwatha reke ngwire kaba kuria ruo Ngai mwathani. Weteire Jesũ. Ni mbaya. Ni mbaya mse. Tukimbie. Usikimbie. Gakere no nyendirie dawa.
cia kurevia nayo thie na njera na nie njera nayo ri muthamanagie nayo wone ngiuragio wathire ku njera-ini citu koguo ni wega muno kumenya process ya ku make it na ku transform mostly other than when it is a miracle of an instant it takes time ndio kila kitu ina take time. Ukicheki marriage na kafiti imefanyiwa kazi ukicheki mto yamelelewa fiti amefanyiwa kazi. Wona mundu uikarite wega kihonoko-ini ni hari wira arutite kana cia mundu ahonoka riu ndonaga andu magirite so wonaga madem kai kwaja honoka tigwa monaga meni mafru wonaga magirite ta kwagira na sayo ndio umeokoka temptation ndio umeokoka bana jo madema wako na story nawe kabla uoe ukioa ndio hao sasa manze wanajipa kujipa tondu no ginyagia ugerere the metamorphosis that is there nigetha hote gwi transform. So ukiona mzee ameokoka na ametulia si fala si doanzi amekapitia kuke ni ufataraga kwira mwiri hotwo saitani wacha hiyo wacha we macho acha kuangalia hapo wacha naguo muoyo kana ngoroga kimira wacha kiherehere skuma damu kazi yako ni kupiga damu nigetha uthie na mbere. That is a philosophy of having the will and going through the process. Gaga tatori no ginyagia witikire kurekia maundu mamwe nigetha hote gu transform, and you cannot drop one thing without replacing it with another. Taru angikorwo time nyingi ni umihuthagira kiravu-ini na nie ni ngucokera haha ni ndiri thina na mundu nyua njohi ndiri thina uria nie ngoragwo naguo ni thina uria njohi tumaga mundu ucio agerere koguo ni ndingikonde mundu to ni aranyua aca ona atiri handu ndathoma heritwo mundu wathi gwa caitani ni kuminyua wananyua ni ndie ndaminyua ndie ndacama ona ndingikwira camaga ate no ngurito twanagikora thiini wacio. Yes, but the reality is mundu ucio nigetha ahote guthie na mbere kuna mbogi fulani yako nayo mabishi wenyewe si ndio bana kina Raf Magu uko wapi bana jo fomi mejipa si ukahamu tupige moja tupate usingizi kingwai kiko bana uko wapi sharo na unajua wakikuleta kwa hizi mavitu wao kusaka mpaka kijani wao kutafuta mpaka mtaani. For you to transform you must do away with that company and you replace it. Number 2, yes, kama ni hobby umekuwa nayo mpaka uduawe nayo uitie down. Unajua kuna mali scripture nasema you have been given the power in Jeremiah to tear down, to uproot all works of Satan. Mothamaki magoma tumamomore ndungigike momora na haikare o uguo handu hana gya kigongona no ginyagia ugitarurange no hande kingi nigetha hote kurugama. Wow, yes sir. Na tunasema njemo tukumbushe jina ya huyo mzee bana jo mzee anaitwa Dr. Wakili Dionysius kule kwa mtandao Dr. Wakili Dionysius pale yes, TikTok pale Facebook yes, pale Instagram kutoka Wangige Nyadhona Wangige massive. Kuna majamaa ananiambia huyu jamaa tunamjua tunamtambua tena sana pale ruko niko ni hali ya ruko meni kwa jaru moge kihe andu ethi mweke marugame na mathuro kuri ya ruko ri kagutake iga ni kwani unataka kiti nini ai bana si muoka kikuja wezi kata si muoka ikikuja wezi kata siezi utapiga sagoda kiamua ameamua walai bana jo tudie madhaine ya mohoro na mundu gitwo Mugure sasa asante Mugure si ugire metagoma Mugure si doanzi si doanzi azi yako tu bie Mugure ni bdingi wa miaya hapa wagwana atusomea gatuma ma sporti achangamke basi achangamke haya thank you Mugure tusomee michezo haya basi Mugure huko ifiki jo Mugure Ramoigwa ndiramuigwa onake kaguriro ndiramuigwa onake ebu hiyo mic yake sikupati Mugure
Haya, haiko bado, haifiki. Aya, ndigikate. Kana giuke na guko. Ere uguo ni urakenjigua. Ni ndakuigua. Nimekupata. Ni gukunyitana kiasi tondu ariri. Yes. Riu nuona riu ni muikarire ucio? Ama utakuja na huko. Sijui kama ukishatengeneza hiyo kipande. Haya, basi dakika kidogo alafu si tuangalie sio? Katuki aterere. No ithu twari ukona no ithu aya. Thondeka tono moko madu. Riu kata rego kihetoka nacio. Pita nayo. Tuko vizuri, reke tuingire theinie. Asante. Kidogo tu mugora tebe turorerwo kidogo peke yake tebe tigue moyo wangu acha kierehere tuangaliwe. Moyo wangu tulia kwa Bwana, usinipeleke kwenye tamaa za dunia. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unaniunganisha na Baba yangu, unaniunganisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia kwa Bwana, chuki hasira zisinitenge na uwepo wa Bwana. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unaniunganisha na Baba yangu, unaniunganisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia kwa Bwana, dhambi. Basi mugore iko fiti. Unaweza nisikia sasa? Sasa nakupata vilivyo. Very nice. Tugire gutari kuria marigu. Iteleze basi. All right. Netuva wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tugire iharu-ini na the Super League mugure wa Karuiro okirafu gia Chema muthako-ini wa volleyball kiroko kia umuthi ni maganirwo ni anyititemi matiganite kuma gicigo gia gatagati ga bururi kumakungwira thutha wa gutiriha ligi nene ya volleyball bururi-ini mari akeri makiukia ngoga ya fedha. Chema na aria kimera giki kirari kiao kia mbere ligi nene matoririo weekend thiru ni nyanake cia Kenya Ports Authority KPA ikireka-ini ria final aditirimono dito iria yathakirwo kirau-ini gia Kasarani Indo Arena. Ansemia ya magicokeria ngatho mwambĩrĩria wa kirafu gĩkĩ Charles Wanyere makiuga rĩu iheo cio thaki wa volleyball kuma kĩrĩma-inĩ irĩ na kirafu gĩa gũkorwo magĩthakĩra.
Na kamiti ya andu mugwanja riu ni thondeketwo ni kiama gia kuramata gabira bururi-ini FKF ya gutigirira mendekithia mothe mae na irabu iria inyitaga baru thini wa ligi ya Kenya Premier League ni marumirirwo kimera kieru kiria kirambikwo mweri-ini ukite wa kanana. Kamiti no ithondeketwo thutha wa gikaro na utongoria wa FKF kugena gikaro na arugamiriri a irabu ici kiroko kia umuthi guku mucii munene wa Nairobi. President wa FKF Hussein Mohamed na muikariri giti wa kirabu kia Gor Mahia Ambrose Rachel nio macaguritwo gutongoria kamiti no. Ameba age ni hamwe na Ruth Omaila wa Mara Sugar, Jafeth Munyedo wa kirabu gia Police na Orodumwe na muikariri giti wa kamiti ya Betika Sherigi Frank Ogola. Na arugamiriri a ngaragano cia Sekafa Kagame Cup marina itanya ria kugacirithia makiria riri tanyitwo kwambiriria muthi wa rucio ikerekaini ria mwaka uyu mucini wa Kigali bururi-ini wa Rwanda. Gor Mahia ya mucii gacemania na APR ya Rwanda. Uyu haha ari President Paulos. It is with great pleasure to officially open the Sekafa Kagame Cup of 2026. We are ready to kick it tomorrow. We really appreciate that the competition is there. We hope that we are going to make it one of the best clubs competition in Africa. Arugamiriri aya magithie na mbere guikia maithoja na kuhangania na aigithia makiria gutigirira besha cia kuhotanirwo kana kuhangirwo ni irabu ni ciongerereka. The prize money is there, but all the accommodation, many things is done by the government and FAWAF of Rwanda. But there is no change. In the future, we are going to increase the prize money. So if everything is going well and we are ready to return back the challenge cup. Gor igatindikana na APR FC kiharo-ini kia Amahoro Stadium rucio hwaini mbere ya gucemania na Vipers C ya bururi wa Uganda na Galde Republicane ya bururi wa Djibouti thini wa group A. Ja wa bururi kirabu kia Barcelona riu gitirahutika thutha wa kugucia forward wa kuma Borussia Dortmund Karim Adeyemi rugurwa ciringi bilioni 4.3 mbeca cia Kenya vari. Akandarathi ya Adeyemi igithie nginyagia June 30 mwaka wa 2031 agitanywo guthinga mwanya uria utigitwo ni mugwimi wa bao Robert Lewandowski. Coach wa Barca Hansi Flick ahire nyanake no mweke timu-ini ya Germany mwaka wa 2021. Abamba mwana michezo ugo ni guharo-ini gutari njata the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Batistuta, supporter mkubwa wa Argentina, fanzi mkubwa. Yaweza kuwa karibu ulimwengu mzima, sio hati Kenya nzima, ambaye anajulikana mwenye timu moja peke yake. Timu yake ni Argentina tu, hana Senegali, hana Afrika, hana Europe, hana Asia, hana kokote isipokuwa ni Argentina. Na nasikia changamoto nyingi sana kwa Argentina amekosa kikombe. Argentina amefight sana katika timu 48. Yeye ni defend champion na amerudi akafika finali na akaponea. Yule amefunga goli moja tu. La Mungu saidie. Unaona bana, ni mambo tu yale. Sasa ni pongezi sana kupewa Argentina, kupewa Messi na kupewa mimi. Na lau utakuwa umefunga Argentina ndio umemfunga Batistuta. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netufa wa madhako na Noro FM. Basi thank you so much mugure wa Karuiro, asante sana. Ndio tukuthukia iharo-ini rikana twina mundu gwitwo kirimwite Gige Dionysius Gige ne tarathi na mbere tugiteretaga gaoro haha mastori zetu na mastori zako pia. Basi unashihadaga thaa 10 mundu gwitwo Auntie Fidelis Wang'ang'ani eguka nigetha tumenyithie maria marathi na mbere gukunuka radi ramenya sikiria. Basi nitajua tarejea.
ende atene mundu watagwanu athikereria mugambo waku Ngai ura yoira ukimuhonokia we mwene mwena ndo nyumba yake mugambo waku Ngai riria ukwaria ewe kiothe tuikaga oinegene mugambo waku Ngai mugambo waku nokwo nyikwenda kuigua mugambo waku Ngai riria ukwaria ewe kiothe tuikaga oinegene mugambo waku Ngai mugambo waku nokwo nyikwenda kuigua. Aya basi, thank you so much. Oshitako Irene Ngige. Irene Ngige. Ni kumumenya? Ucio ona mugambo ucio ntada umenya. Ucio ni muhiki wa baba. Maitu. Good one. Riburiso mugambo rotukinyiria wega ndagika ni 14 itigarite. Nila cihande wega kindu tu thaa 10. Na thaa 10 yakinya Auntie Fidelis Wang'ang'a ni eguka. Mohoro-ini maitu ithaa rikihanda. Uria wari governor wa Migori Okoth Obando kunyitikana na mahitia ma kuraga Sharon Otieno. Rigathi wa Gachagua gukumithia ngahiha iria ciratigire andu eri makuite na agikugurara hindi ya ithurano nini kuria Olkarau. Na aruti wira iharinde cia ndege kuruta mukana wa kugoma. Ona cihanda ya thaa 10 Auntie Fidelis Wang'ang'a ni eguka na macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithaa rĩhanda. Aya basi, thank you. Tukitia dakika 14 twina Dionysius Gige urucerire muthenya wa mutu ari horo wa muturire. He's a life coach. Na ndeto njega andu ni makenete muno niwe tajoki wa Karija rajira kana tugigithie amangegwita kwao no uthie kwao niko danagwa niko kanitha-ini hihi maybe kana thukuru ingitwa yes kwariria andu ethi ko kagenete kuu ni uthiaga muno yes mundu gukwenda gukuruta ku mundu kunyenda dute kuria gwitagwo TikTok Dr. Wakili Dionysius. Yes. Please inbox us, DM us nigetha twaranirie nigetha tucoke tukirute wira uyu wa Ngai. Tondu andu ingi maruga kuheana namba cia thimu ati is he married akosigo sijui na mutaka na tukiheana namba ya thimu na nawe muhonoku ni ugire no kunyitane mundu ahonoka bado riguo ngero ciire hata igwe ciokaga ikenete ku mundu wina ko wina urafatara utungata waku athi kure mwena wa TikTok ina no tumahe namba ya thimu no problem 01 00 44 3927 01 00 44 3927. Good one. Thank you. Thank you, sir. Dr. Wakili. Asante. Haya tukitia dakika 12. Okay. Dakika 12 ukwenda atia na ithui. Ngoda tuigire thini wa ibuku ria Luka. Murango wa 7. Yes. Muhari wa 37 nginyagia 40. Noreke thome kuma 37 nginya kido 38. Riria mundu wa nja waturite muturire wa mehia itura-ini riu amenyire ati Jesu ni araria irio nyumba ya mufarisayo ucio ri agiuka na cuva wa maguta manungi wega na akirugama thutha wake o hau maguru-ini make akiriraga na akiambiriria kumuihugia nyariri na maithori make agicoka akimugiria nyariri na njuire yake agicimumunya na agicitiriria maguta manungi wega. Verse 39. Riria mufarisayo uria wamwitite onire undu ucio akira na ngoro atiri korwo mundu uyu ni munabii ni angiamenya uria uramuhutia ni mundu wa nja wa muthemba uriku na ati ni mwihia. The power of transformation. Tundu tutatu tukoni uhoro uyu kana tuna kambereri mundu ni itua tuaga kama mbaya tondu horo uyu amani ati ndungihenia muni amenyaga
na riria watu itua ndio kana wana igua gukiugwo na ni tuinaga rwimbo ru tiriria mwihia erira kuinago iguru tondu ukoragwo wetereirwo thamaki-ini wa baba wanyu ti guthaithana urathaithana ukio thamaki-ini wina kihoto gia guka niki tondu Kristo ni akwire ngero eno ri iroka kwi muthamaki ri Udem alikuwa poko Allah alikuwa kuro bana wallahi si ndio bana jo Udem alikuwa anatemenga vitu kule Grogoni hizo times wallahi na Udem venye alimuok na nwagiro kumenyaga muno ati mumaraya darutaga oe kwamukira uyu uretikira kuruta maguta manungi wega ri ni mundu wahuthirite savings ciake ciothe because she knew she needed some transformation na ndendire kumenya kwa njokire kwa mundu uyu mufarisai totito the turia twituaga ni tuo tubiro tuohonokio twiho tuiguaga mundu ni ekwamukirwo tukoria kana mubatithia hihi hihi mwana ucio wake ni murorekana agiciarirwo kihiko-ini kana wanja tito tukiugaga mundu urorire gwake ucio na Ngai ndangikiona omakomaga iguru ni araika na araika aria nene magoka rucini marokaga kiroko na ndio ni iguru ririku mararaga totiria Ngai witu ndwagirirwo kumakio ni migambo ya andu mugambo wa Ngai niguo urakwariria madam ino egoka nekarikia mission negatuika mundu wa vata keguhe karugano ka mundu wa muico nigetha riu tuke horo-ini wega kwe mukora waturite uyite muito uyu waturite ogiete andu uitite andu kumanyarira alikuwa gondi gaidi sugu dingo uni msa alikuwa anapita na vibeti maybe hata alikuwa na katakata wase manyongolo si ndio bana lakini de ya kusulubiwa yamesulubiwa na Christ yamekatu vyano na zi usiboy ordinary ni Kristo na hau niho order ya andu aria mahana tani maigagirira the order of St. Dominic as we are saved by grace not by works toki mundu gikiriria kiaririe na Kristo yes gikira Kristo nie ngori ciakwa ihano nderirwo bothi ukabatithio na ni wega muno kubatithio to mundu atuika mu Kristiano abatithio yes nderirwo bothi ugeke atia nderirwo bothi karute mwate na harika erirwo umuthi ugukorwo na ni paradiso. Transformation begins when you decide enough is enough. Sigana ni sigana. Hau niho turi riu. No nginya we mwene wambe onogio ni uturo ucio wa gutura wi ngombo ya andu ya maundu na iundu. Kaundu ga keri no nginyagia witikire kugerera the processes iria ciho cia gukinyanira tondu otoria Dr. Sarah K inaga ciraniro cia Ngai ni na amina. Nie ndihoyaga Ngai ahe, hoyaga Ngai andeithie gutuika mwihokeku tondu kuhe ni anjirire kuhe, kunjiga muoyo ni anjirire, kundongia ni anjirire. So oambe ukorwo witikirite, ndurahoya heo na wikirwo, urahoya tondu we mwene ni urenda gu transform nigetha haria muthia-ini haria gacumbiri ukagirira ota Kristo. You must accept to go through the process of the making. Real transformation is all about having that internal dialogue. I have to, I am able to, ucoke wambiririe. Na niho njugire ti hahuthu. Na hapa ndo ile sermon nilichomoka. Orere wahonoka mubarothi ukagwa. Orere watu agutuitua wehoke mwathani. Na manama na magero muratiganite. Yakwandikira hai. Ate hai. Koragia sweetheart. Kai wadakaririo guo wothe. Orere woga ndugo so akunywa joy. Mugathi uthoni ukane yo murati no gae. Kwa njokero we niwe. Uguikara na kinya. Ruta mahuti. Eni. Ukeroya mwana deitago. Orere watu aitua. Yes.
nama we nduri hindi ugeka ungumania hau niho ndiro cingiragira kero haha ciaku ni 30%. Ndio renda atia ni ugutiga kuga one time kana utige kuga two time either kana utige kuga two time either way yes tondu maundu ni meri uhoro uria wi wama hau niho wambagia gutwarana na Ngai waku wega mahitia maria maingiraga ni ati twiciragia wambia gu transform maundu meigaga nywe no nginya uriri ngathi ringi to kiugo kia Ngai kiugaga mundu muthingu agwaga maita mugwanja no ni Ngai umwarahuraga ko tutige kwimena riria twagwa uremena we ni uria Ngai akwenda ati tondu we urigire no wahonoka urekora haria Whiskey River kana haria bypass kana haria bypass wina iri mihehu na ngero mweno na mweno ndikuria ati ugeciria karogano gaku ndigathira kwa gukorona ni warwarire mirimu imwe ni undu wa promiscuity no turo waku no wakurire karogano ni gathirire kotoi kai mutoi Ngai witu no ria rutaga wira and especially kwa mayouth wetu na aria mayumite mwena uyu twaragia ruthiomi ruru unisikize fiti tu mtu wa Mungu plan na purpose God ako nayo na wewe haiwezi limitiwa na ufala yako ama udwanzi yako. Cheki David alikuwa na udwanzi mingi sana. Cheki Jeremiah alikuwa na ufala sana, jua naona yeye ni young. Cheki wase wengi wenye God ametumia. Cheki kina Joseph wamepitia ngori mob sana, lakini haliovagirwo kumirira no ginyagio koimirira. Hero boto inaga atiriri watuika muthigari ndugetigire na ndugete kire kuhingicwo ni andu ona bara nyanene hanerito giginyana ni ugatoria. Just be ready to go through the process. Na dhahabu geragio na mwaki ni no riu acio marakwiregeragio na mwaki ni o mwaki kacia mwaki ni ungi wina ndeka ithatu wakiritu reke ndikiririe na kuga atiriri. Yes. Njaririe mundu wina unprocessed pain, ni watigirwo nduru wahota gu process, ni wakwithirie mundu wendete nduru wahota gu process, ni wamenirwo no kihurithanio na andu nduru wahota gwitikira uguo niguo wagereire. Kwa gukorwo wari mundu mwega muno ona ndweciragia we ni ugekora maundu-ini mamwe maria wikorete thiini wamo. Maybe you have been judged mbaya sana, maybe pia umeambiwa ngori mob sana na zimekuwa zikikuuma. Sikiza venye God anabanja kukuhusu. Future yako iko mikononi mwake na anadai hivi kwa wadi yake. Ukitrust na yeye, ukikataa kuconformiwa na pattern za hii dunia, ubadilishe fikra zako, how you think, you renew it, utaweza kucheki will ya God kwa life yako. And I want to tell you this, the struggle that you go through, underneath it lies the promise of the power of God yenye itadhihirika kwa maisha yako. So kama unapitia ngori fulani, maybe wewe ni divorcee, maybe God anakuita kwa ministry ya kubonga na hearts zenye zimedivorcewa zinapitia pain. Sisikize mashinani guns za wase. Wewe sikiza God wako, ngoja faith yako ifanye kazi, go through the metamorphosis, and then one day haria gashobere nidirona Jesu no ajetereire ndekie rugendo ahimbirie na moko makemeri na anje rewewe mutoria wabe wagwan ndeka cira ithatu ndeke no mwetigarite. Yes, ndenda wike maundu meri ugithia andu eri kana mundu umwe kuhotithio no cionge walerie andu akuria gwa kuruku ugani ruku ni ruko ruko bas ongerecha wati neno ni ya kwanyu nyathuna nako iyo no ginya yabe girute taithio umuthi uyu tirio ndungi ni hothe twende kazi. Wa mbere ni ngoda kukinya ngeithi kuri
kanitha wothe wa Anglican handå wa rå mathä-inä wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri geithie bishofu othe makiria mũthikabu the Right Reverend Canon Charles Muturi, the Right Reverend Samson Gashathi Major, na geithie atungatĩri othe na ngathĩ iria matungataga nacio tongoretio nĩ Venerable Dr. Richard Kamau na mũtungatĩri wa kũrĩa Karaji wĩtagwo the Reverend Paul Mbogwa nĩ mũthuri wa my mother, koguo nĩ my father. Na nĩ ngũgeithia andũ a Mũthurwa Girls othe na andũ a Mũthurwa na andũ a kũrĩa gwitũ Ruko. Wongelesha na ile language sasa yetu ile. Sasa sikiza form ni hapa. Form kitu ya kwanza mkue kadi. Hizi stories za jaba za kuambiwa ati sijui tuna chill form itajipa, haijipi, lazima tuwe kadi. Number 2, hakuna recycling tunafanya Kabete. Kama msee ameshindwa na wera, aishe mtaani. Amuok mtaani. Alafu kipata kuna youthman ama kuna dema na dai chance ya kulidwa se, mtupatie hizo fursa, tutacheza kama sisi. Na pia sisi tukishindwa mtufanya one time. Sasa kuna stories za kusema ni gaito gagutwarako. Thank you. All the best and God bless you. Asante sana. Thank you for having me. Wewe Njogoshi. Sasa si wewe umemuoka. Bana nimemuoka. Sura unatambua ule wakili. Namcheki mzee. Pale kwa mtandao. Wachachi na bado ni mtu wa masheria hivi. Si ndio hivyo? Bana. Hao ndio watu tunataka sasa. Tunadai. Bana. Kule kwa ground, si ndio? Kama unaambia watu stories za kuenda heaven. Yes. Hiyo story yote. Uambie kwanza tuishi fiti hapa. Reality. Hapa. Cheki. Ati hapa place yenye tuko, tuko na responsibility, civic duty ya kuchangamka na zile maneno zenye zinatupaka na zinatupata na tuweze kudeal na wase wenye wafanyi kazi. Ndio hiyo. Mtu mwenye anafanya atupay priority kama wananchi. Akwende kama mtaa. Kupata watu wengine. Wazi leo tumeongea story ya transformation. Lazima mtu wa change, uamue kuchange. Badilika uendelee kuishi. Wewe ni ngori gani umeshindwa kuchange? Mimi bana nimeshindwa nimeshindwa kusimama kiti. Vileo. Kikapu. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Uria wari gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado kunyitikana na mahitia ma kuraga Sharon Otieno, Rigathi wa Gachagua gukomithia ngahiha iria cia tigire andu eri makuite na ange makigurara hindi ithurano nini cia Karau na aruti wira iharo-ini cia ndege kuruta mukana wa kugoma. The second accused facilitated execution, while the third accused ensured logistical support and concealment to avoid detection of the offense. Watoto wetu wa university na wale ambao wanaenda tertiary institutions, going forward, serikali ya Kenya itakuwa na funding model ya kuhakikisha hawa watoto wote wanapata pesa ya kusoma, na hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma kwa sababu ya mambo ya kukosa pesa. Mamoroga mutingetia ruriri andu akara wa mukirai ngatho ciakwa muri abatana muri agoro mugikuyu riu ni muhegitio Kenya ngima. Ni mathaa mangi mega ndira kunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 10. Tukwambiriria igoti-ini na uria wari gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado mari na andu angi eri ni manyitikana na mahitia ma kuraga murutwo wa University Sharon Otieno miaka 8 mithiru. Mucirithania wa igoti nene Cecilia Githua niwe wakinyaniria itua riri rikierekerio Obado uria wari muteithiriria wake Michael Oyamo mari hamwe na Caspal Obiero.
Itwa-inĩ rĩake mũcirithania Gĩthua augĩte ũira ũrĩa ũratemanirio igoti-inĩ nĩ ũronanirie hatarĩ nganja atĩ harĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũraga Sharon. Hĩndĩ ya kũragwo gwake mwaka-inĩ wa 2018, Sharon arĩ mũritũ na nda ya mĩeri 7 kũrũmĩrĩra ndũgũ ya kĩwendo ĩrĩa matumĩte na Governor Obado. The evidence on record irresistibly points to the fact that the accused persons with malice aforethought unlawfully caused the death of Sharon at the material time. It is therefore my finding that the prosecution has proved its case against the first, the second, and the third accused persons beyond any reasonable doubt. I consequently find each accused person guilty of the offence of murder, contrary to Section 203 of the Penal Code, as charged in Count 1. Each accused is accordingly convicted under Section 322 of the Criminal Procedure Code. Tukiuma igoti-inĩ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gũkũmithia ngero iria ciatabanirio nĩ andũ marekwo nĩ maobitha a borithi hĩndĩ ya ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Karau mwena wa Nyandarua. Akĩrĩ hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma James Muigai Mwathi marĩ hamwe na Zakaria Gakinya kĩharo-inĩ kĩa Arboretum, Gachagua augĩte mũingĩ wa Karau watũngirio ngero nyingĩ ta kũragwo kwa erĩ acio na kũgurario kwa angĩ, ona thengia gũkorwo mekire kampeini na makeyumĩria gũthurana na njĩra ya thayũ. Sisi tulikuwa na uchaguzi wa amani na watu ya Nyandarua, watu ya Alkalau walikuwa na amani. Walichafua amani ni polisi ambaye walitumwa kikosi maalum na William Ruto na Murkomen ikisimamiwa na wabunge wetu. Wakaangaisha kila mtu na wakaua hawa wawili, wakajeruhi watu zaidi ya 20, wakanajisi akina mama na wakatuacha na uchungu mwingi sana kama watu ya hapa. Gachagua augĩte mũingĩ wa gĩtarũ gĩa Kĩrĩma nĩ ũrĩkĩtie kuonania matoko ya mao kũrĩ thirikari, akĩmoria rĩu magĩe na ũhoreru na makonania marakara mao hĩndĩ ya gũikia kura. Watu warudi kwa mashamba, watu warudi kwa biashara yao na wanyamaze. Ukisikia unakasirika, unaiba nyimbo, unanyamaza. Onoko twina kĩhareketwo mweke kuga nĩ thengio. Nĩ mũratwĩkire wega mũno tarũrĩrĩma. Kuma ngoro yakwa thĩinĩ ya mũkĩrai ngatho ciakwa. Mũraheithirie Mũgĩkũyũ gĩtĩo Kenya ng'ima. Atĩ mũraregire mabilioni ma mbeca na iratũ na meri na mũgithi na gasi. Mũrauga inyuĩ mũtiakagwo macuru. Mamũroga mũtingĩendia rũrĩrĩ. Andũ a Karau wa mũkĩrai ngatho ciakwa. Mũrĩ abata na mũrĩ agoro. Mũgĩkũyũ rĩu nĩ mũhe gĩtĩo Kenya ng'ima. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto akinyĩrĩirie kuga thirikari nĩ kũhĩtana na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikiagagia thayũ wa mũingĩ. Augĩte nĩ kĩhoto kĩa Mũkenya gũthiĩ na mbere na mawĩra ma o mũthenya harĩ na thayũ. Nĩ atarĩirie mwĩhoko rũhonge rwa mbũtũ ya borithi nĩ rũgũkota kũhĩtana na eki na yaya. Hawa guns, nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea guns. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya guns tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake bila amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya wa Kenya, pia tutamalizana na hawa guns. Kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama. And I have confidence in our police service that they will deliver on their mandate to make sure that our country is secure. Aheanire ũhoro ũyũ arĩ thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa ekũgomanĩte na mabundi na onjoria kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa kũgarũrĩra mbaũ mũtaratara-inĩ wa ũrũgamĩrĩri wa mathomo ma university, akiuga gũtirĩ mũrutwo kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ ũndũ wa kwaga bithi. Unajua, wakati rais wa 3 wa Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki alisema kutakuwa na free primary education, watu walimkejeli na wakasema hiyo haiwezekani. Mimi nasema mbele yenu leo ya kwamba watoto wetu wa university na wale ambao wanaenda tertiary institutions, going forward, serikali ya Kenya itakuwa na funding model ya kuhakikisha hawa watoto wote wanapata pesa ya kusoma
na hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma kwa sababu ya mambo ya kukosa pesa. Na mimi si wazimu, na mimi si mlevi, na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Kiama kia aruti a wira iharo-ini cia ndege bururi-ini riu ni kirutite notithi ya kugoma makiorota ngwataniro inya cia ukui wa ndege bururi-ini ni kiria maugite ni kwaga kurora mabataro mao. Mwandiki mukaru wa ngwataniro ino ya KAU Moses Ndiema augite urugamiri wa iharo cia ndege bururi-ini ni uremetwo ni kurika miari-ini nao na niguo makoro makimurika weru ngirimiti ya uruti wa wira. Umwe wa maria maratetia ni riera riuru ria kuruta wira kiaro-ini kia ndege kinini kia Wilson riria marauga riigite miturire ya aruti wira hatika-ini makienda kigacirithio. Oho no maratetia mubango mweru wa kwandika aruti weru a wira kuma ruhonge-ini rwa NYS thiini wa iharo cia ndege. Maugite ikinya riri nirikuiga hatika-ini mawira ma amemba a kiama kiu. As a union, as employees and as Kenyans, we are now coming out and we are saying you have to restore sanity at Wilson Airport. In any case, if something was to happen, it will not just affect KAU members. The impact, the consequences will go far beyond the interests of KAU. The problem we have with KQ, because they are part of the 4 organizations that will be proceeding on a strike, is that KQ all of a sudden have departed from the established disciplinary procedure that is in black and white, that is in the HR manual, that is in the CBA collective bargaining agreement. And managers, individual managers now are weaponizing the process. Atongoria a mbeũ njĩthĩ mwena wa Ndagũrĩti ya mũhuro ni magomanĩte na honge cia thirikari kwaranirio uria mangihurana na mutugo wa nyanake kuhuthirwo kiuteti kwagagia thayo. Na makiaria thutha wa mucemanio ucio mwena wa Waithaka guku Nairobi, atongoria ya mathugundite mutambo wa unyitaniri wodi-ini ciothe Ndagũrĩti ya mũhuro kuria marionaga mieke ya mawira. Wainaina wa Kamukwa ni aratariria itura ria Ndagũrĩti ni to imona citu no yiciuriire njohi-ini nyingi aingi morire crime-ini ndaingi ni njigua ruo muno ndona ciana citu taringi mundu ahuritwo akoragwo na ni mundu ungi ahotire kwariria ume crime-ini na ume. Thutha wa gutabania mucemanio uyu atongoria ya mbeũ njĩthĩ kuma wadi ciothe ithano cia gicigo bunge kia Ndagũrĩti ya mũhuro maugite ni makunyitanira na honge cia ugitiri kunina ciiko cia imwana gukuruhanio hari ciiko cia kuna watho na njira ya guthugunda mieke makiria ya mawira. Na tumeamua round ingine kama vijana tunataka maendeleo, tunataka kufanya kitu ambayo inaitwa empowerment na tutafute zile vitu ambazo zinaitwa job opportunities, zile zitakuwa available kwa government na pia zile ziko available palipopote pale, kwa sababu vijana hawabagui kazi. Mwikarigite wa bodi ya lika Ndagũrĩti ya mũhuro George Ng'ang'a akiuga ndaragwa hari bara ya dawa cia kũreithia na njohi ngananie nigetha kuhonokia mbeũ njĩthĩ aria marikite uhuthiri-ini wacio. Governor ni igwira muno kuigua ati njohi irageire na guku hena iria hingithitie ta hau kwa Ng'ang'a Kikuyu Road ni ndahingithirie iravu hena kire kirahinguritwo cukuru-ini ndathire ndeka operation tondu ni ndirageria uri ingithara ti wira wa mundu turenda kuhinga turageria kuhinga njohi iria njuru turamenya rathukagia ciana citu. Ni uge wikiritwo hinya ni cifa munene wa Riruta Joseph Murage uria ugite honge cia thirikari matura-ini ithiete na mbere na kunyitanira na muingi kuiga ugitiri guo kwa githaitha imwana gwithema na ciiko cia wici wa mihuko na kuhuthirwo kiuteti. Twamateithirie kuform na tukigia na leadership ya stages, leadership ya ward na leadership ya sub county. Taratara yo yothe twekete nao nigetha tutigirire ati ndira kwagĩa na waguku wa ugitiri niturahota guthathaurania andu aguku na andu aria matari aguku nigetha uria wakuruhana na waguku wa ugitiri akorwo ikinya ria kiwatho riria riagirire. Andu ina muci wotuginotana Inoro FM kuma Ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi ni ejetago Wainaina wa Kamukwa. Tuthie mwena wa gicua-ini na ekwirwo eria thuguri ya dawa cia kurevia kuma Mombatha ni makinyetio igoti-ini kuria mahingũrĩirwo thitango cia kwendia dawa cia kurevia muhiriga wa cocaine iria itarĩrĩirwo mũigana wa ciringi milioni 3,900. Eria ya maikirio ngono kiumia githiru kuria umwe wao ameritie mburugutu 44 cia dawa muhiriga wa cocaine
erekeire bũrũri-inĩ wa Dubai. Francis Madi mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ nĩ ũrarũmanĩrĩra na ici. Hilton Gosho Chopeta na ũrĩa wa ũkũrũ wa mĩaka 67 hamwe na Mohamed Jabir Ali makinyĩtio mbere ya mũcirithania David Odhiambo wa igoti rĩa Mombasa mang'etheirwo nĩ thitango ya gwĩkuruhania na ndawa cia kũrebia cia mũigana wa ciringi milioni 3.9. Gosho Chopeta akĩnyitirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Moi arorete Dubai kũrĩa ameretie mbũrũgũtũ 44 cia ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine iria nĩ cia mũigana wa ciringi milioni 1.5. Wakiri wa Ikoero yakĩhoya igoti kũmarekereria na bodi akiuga nĩ megũkorwo magĩthingata mawatho ma igoti. We therefore urge Your Honor that you treat them as innocent as the Constitution guarantees, and that you find that there is no compelling reason advanced before you today, and that apart from granting them bond, you also give them the option of cash bail. Your Honor, they inform me that they are ready to abide by the orders of this court, up to and including the depositing of passports, Your Honor. So being a flight risk should not be an issue. Nĩ ihoya rĩrĩa rĩreganĩtwo narĩo nĩ mũtongoria mwena wa thitango nĩwe Barbara Sombo. But all the accused person feel that their rights have been infringed, there is an avenue to which they can move the court. Ona kũrĩ ũguo igoti rĩu nĩ rĩathanĩte erĩ aya mathiĩ na mbere na kũhingĩrwo thero nginya tarĩki 5 mweri wa kanana hĩndĩ ĩrĩa cira wao ũgathikĩrĩrio rĩngĩ. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Aikari amwe a kaunti ya Narok nĩ mamenereirie mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ya kũria agendi metheme gwĩkinyia Kenya angĩkorwo thirikari ndĩkũhĩtana na nyanake iria ikoretwo ikiagagia thayũ wa mũingĩ. Maugĩte gĩcigo kĩu nĩ maganjo ma kĩwonjoria wa ũgendi na mĩario ta ĩno no ĩhotomie biacara ĩndĩ kũrĩ na arĩa mamenyitĩte mbaru makiuga nĩ nginyagia thirikari ĩrũgamie ũhũthĩri wa nyanake ici kaimana. Kuma mwena wa Narok, mwandĩki witũ Wanyuke wa Mbugua agĩtũhinyĩria ici. Kwa ihinda rĩrĩ nĩguo agendi aingĩ mekinyĩtie rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara kwĩyonera thama ya ngati cikiuma mwena wa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania ikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na mĩario ĩrĩa Gachagua erĩga kwaria nĩ ĩroneka no ĩkĩre guoya agendi, ona ikari a kaunti ya Narok makĩonekana ti akenu kuona o matũrĩte marĩrĩirie ũgendi ta ũrĩa Nicholas Mũrĩrũ ũmwe wa ene kambi atarĩirie. Hiyo sio neno ungeweza kuzungumza ukiwa kiongozi ambao unahitaji kura ya watu wengi. Sisi jamii ya watu hatusio wakulima, sisi ni watu wa kufuga wanyama na sisi ni watu ambaye tunategemea utalii. Sio jambo ambaye mtufurahisha tukiwa jamii yote ya maa tukiwa Kenya, Samburu, Kajiado na Narok. Hiyo ni kumaanisha kwamba sisi ndio unatetesa, sio Rais Ruto unatesa. Rĩu nĩ ahoete Gachagua hoe mũhera kũrĩ aikari a kaunti ya Narok hamwe na aikari a kũrĩ agendi mekinyagia gũkũ bũrũri-inĩ. Tungetaka tu uombe msamaha kwa sababu sio jambo la maana kabisa. Hata kama siasa linaendelea, hauwezi tumia neno kama lilo kuambia inji za nje wasitembelee Kenya. Ungesema tu endelee kupiga siasa zako za Ruto na wewe, lakini uachane na maneno ya biashara ya Kenya kwa utalii. Ĩndĩ amwe nĩ maranyita mbaru Gachagua makiuga ũhoro ũyũ wa goons waga kũninwo nĩ ma nĩ ũgwati kũrĩ agendi arĩa maroima mabũrũri mangĩ, na ũyũ nĩ Sayarero Maguyo ũrĩa nĩ ũmwe wa mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Narok. Mimi naunga mkono kwa sababu yale mambo ambayo tumeyaona yakiendelea mbele ya macho ya polisi ama wale wanaosimamia usalama ni mambo ambayo yanatishia mambo ya usalama kwa wageni ambao wanakuja Kenya. Haswa wakati huu ambapo tunaona kwamba watalii ni wengi Kenya wanakuja kuangalia wanyama pale Masai Mara. Ningependa kusema ya kwamba hayo mambo ni mambo ya ukweli kabisa, kwa sababu kama tuna mamluki ambazo zinapiga watu hapa Kenya hapa nchini kwao, piga pia wale watalii wetu ama wale wageni wetu. Akiongerera kuuga na mabũrũri maingĩ nĩ mekũheana mũkana kũrĩ andũ wao gĩthurano gĩa kuhĩrĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa ateti marahũthĩra andũ gũtharĩkĩra aruna ao. Kwa hivyo itafika mahali ambapo mwaka ujao tunakaribia uchaguzi na tutaona kwamba hizo ma embassy ama zile ma high commission wataambia pia raia wao wasitembee mahali kama Masai Mara, wageni ambao wangependa kuja kujienjoy ama kuja burudani au kuja Kenya. Ngiripotera muci wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbugua. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Jeff Muga wa Waithĩra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro